Kaunti-inĩ ya Laikipia na matura maria marigicĩirie nĩ moritio kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cimi ta kwambĩrĩria tabarĩra cia ũgethi wa maĩ rĩrĩ kura nĩguo makamahũthĩra wonera yake. Nĩrĩtana ikĩtio nĩ atabania a monanio ma ũrĩmi thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki rĩrĩ marethagatha gũkorwo magĩtabania monanio maya moritũ erekeire makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ĩrĩa makoretwo magĩtabania monanio maya ũrĩmi na ũrĩithia gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũgarũrũkĩte kumana na motaro ma ũrĩmi marĩa arĩmi makoretwo makĩamũkĩra. Monanio maya matanyĩtwo gũgatabanio gatagatĩ ga tarĩki 22 na tarĩki 25 mweri ũkĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ maigĩtwo gũthomithanio tondũ rĩrĩa twĩtĩte monanio moke manyitanĩre na ithuĩ ta ASK nĩ andũ 400 no nĩ tũtanyĩte tũgũkorwo tũrĩ na kambuni ta 90 iria igakorwo ikĩonania monania maya. Nĩ tuonete maumĩrĩra mega mũno thutha wa arĩmi gũkorwo mokĩte na makeruta gũkũ show-inĩ ĩno mĩaka mĩingĩ. Niĩ ngoretwo ndĩ show-inĩ ĩno thĩinĩ wa mĩaka 10 na no ngwĩre arĩmi nĩ mokĩte makeruta ũhoro wa njĩra njerũ cia gwĩka maũndũ, kũhanda mbegũ iria ciagĩrĩire, kũhũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire, njĩra njerũ cia kũhota gũkorwo magĩsave maĩ tarĩu kũraura mũno, na ũkona nginya arĩmi arĩa mena tũmĩgũnda tũnini tarĩu gũkũ taũni moka magakorwo magĩthomithio njĩra cia gũkorwo o magĩthondeka irio cia o harĩa buroti-inĩ mũndũ aikaraga kana mũndũ ana kaburoti gake kanini, na ũgakora atĩ rĩu mũndũ nĩ arerĩmĩra we mwene nĩ tondũ ti gwĩciria eciririe nĩ gũka okire thĩinĩ wa show ya Nanyuki agĩthoma maũndũ macio na gwĩka maũndũ marĩa merutĩte o hamwe na ciana, tondũ ciana cia cukuru rĩrĩa ciũkaga cikeruta maũndũ ta ũrĩmi wa thungura, ũrĩmi wa kũrĩma tũburoti tũu tũnini, ũrĩmi wa ngũkũ, ũrĩmi wa ngũrwe. Nĩ tuonete ona macukuru mangĩ ciana igĩthiĩ ikambĩrĩria. Nĩ tuonete cukuru ĩmwe gũkũ thĩinĩ wa Laikipia East, actually thukuru igĩrĩ maumĩte gũkũ na magathiĩ makebanga na makagũra ng'ombe na makambĩrĩria kũrĩma nyeni iria irateithĩrĩria cukuru wao na ng'ombe igakorwo igĩkamwo iria, na koguo nĩ tuonete maumĩrĩra mega kũhĩtũkĩra show ĩno ya Nanyuki.